Matirakiuma honeymoon mathi maikare kwao. Honeymoon ni mwana uriku? Ni mwana uriku? Tamutarĩrie honeymoon. Butari honeymoon riki? Nyumba Na thingira. Thĩinĩ wa nyũmba yarĩ ya mũtumia. Naguo thingira warĩ wao. Wa mũthuri. Mũndũ angĩendire kĩrĩra athiaga kũhoya kĩrĩra kĩ? Thingira. Nakuo kĩ mũthũngũ rĩ, honeymoon rĩ, nĩ thingi. Ai. Atĩrĩrĩ, tareke nyite wega. Tareke nyite wega. Master arauga atĩrĩrĩ. Thingira rĩ. Nĩguo wĩtagwo honeymoon na gĩthũngũ. Nĩguo arageria kuga. Tondũ kwarĩ nyũmba. Haya. Thingi. Nyũmba yarĩ yao. Nyũmba na gĩthũngũ ĩtagwo atĩa? Nyũmba yarĩ ya mũumani. Naguo thingira warĩ wao. Wa mũthuri. Ũguo maũndũ mothe marĩ ma thingira. Rĩu mũthũngũ okarĩ akĩmĩta honeymoon. Aya, Era mũndũ ũrĩa ũkĩũria. andũ mareita nĩkĩ? Atende mareita rĩkĩ? Tĩrĩhũri. Tiga atĩrĩ ũngiuga nĩkĩ ina ti kũhũra. Gĩko gĩkoragwo gĩtarĩ kĩega. Nĩma? Kĩongo gĩtigo kĩrĩ kĩega. Mũndũ ũcio akaĩ mũrwaru. Ayaca. Ara kũrĩa ngĩ. We ũngiuga nĩkĩ kĩratũma andũ meite? Kũrĩa ngĩ maikagia rũĩ. Kũhũna. Tikona. Kĩongo yako ti kĩega. Baba Tige. mũndũ gĩkaigua wothe. Ũgĩkaigua mũndũ akĩita. Kĩongo ti kĩega. Nĩkĩo gĩtarĩ kĩega nĩ. Nĩ nguyagie kuonania harĩa rĩ. Gĩkũhũna. Rĩu erĩ ũngĩtũkara mũndũ reita ũngĩmwĩra atĩa? Amborere ũngĩtũkara mũndũ reita ũngĩmwĩra atĩa? Tikio gĩtarĩ kĩega nĩ hũni. Ũngĩmwĩra atĩa ũngĩtũkara mũndũ renda gũthiĩ? Wenda kuga we ũngĩhũna no wĩite. Gĩkĩiti atĩa? No ndĩite. Gĩkĩita nĩ ngĩhũna. Rĩkĩ ona kĩũria atĩrĩrĩ Njoki, ũngĩtũkana mũndũ rathiĩ kwĩita rĩ, ũngĩmwĩra atĩa? Ano ngũmũteithia atĩa? Nyone nĩ gũthiĩ rathiĩ kwĩita. Nawe. Ureke mũndũ akeite. Ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra agathiĩ kwĩita. Ũngĩmũtara atĩa? Ingĩmwĩra atiga gũthiĩ kwĩita. No mũhe mbeca. Agathiĩ kwĩita. Kumũrutire kũmbe. Twacemũrire no rĩa ĩ. Nũkona. Iria ũkoragwo nacio cia Baratha to kĩmwe. Abotige. Icio ona nginya cai. Ngũrie kĩũria o rĩngĩ. Mũrie. Ngũcokera. Ũrerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrakuua na ngari ĩ, nĩ wakuo na ngari. Nĩ wakuo na ngari. Na ũrĩ haha mbere. Urenda ũcio gucia mũndũ gwĩtwo Kahuni mena mũtumia wake omonia ona nĩ oaya makĩhũrwo mbica. Nyonie ũũ. Mũndũ ũcio na ngari tondũ oĩ maũndũ mothe. Ndĩmũtware gwa Kahuni, ndĩmũtware gwa Kahuni. Ũrĩa ũngĩmũruta nĩkũ? Acha kĩu kĩũria. Rĩu nĩ kĩũria ũrorio ũngĩmũruta. Mwega mwiroreri na customer witwa Promitto ndĩrenda gũkuonia wĩra ũmwe ũrĩa tũrutaga gũkũ site-inĩ na ũmũthĩ twĩ mwena wa Kiambu gũkũ mwena wa Ndia. Ndĩrenda gũkuonia 4-bedroom mansion ĩrĩa tũraka na twĩ hakuhĩ mũno kũmĩrĩkĩrĩria. Ndagĩka-inĩ ĩno nĩ twĩkĩte around 60% of the works na nĩ hĩndĩ wĩra wa paint works ũrathiĩ na mbere na wiring nĩcio irathiĩ igĩkagĩrwo. Nĩ ũrona tũrahũthĩra East African cables, wires nĩcio tũrekĩra. Nĩ ũkuona nyũmba ĩno ĩna concrete gutter area igũrũ na nĩngũraga maita maingĩ atĩ concrete gutter area cost ya kũmĩthondeka nĩ almost gwĩkĩra slab, no nayo nĩ irehaga ũthaka mwega tondũ nĩ ũkuona nginyagia ũthaka wayo ũrĩa ũhana. This 4 bedroom
ni one of the designs kuma guku kwa Promitto iria tucorete customer kahora thimu akauga ati ni gwenda nyumba teyo na ithuĩ tugoka tukamu implement site-inĩ ngwĩraga no ũcagũre project design citu kana no ũke na idea we tugucorere yaku ĩyo ũrenda na tuko implement na ũcoke tuonie kĩa gĩaku gũtwĩre haha niho ndĩrenda mũnjakĩra wambĩrĩrie process ya kũhingũra construction account ũcoke wethe 30% kana ũrona makĩria na koe na mbeca ciothe it's even better na ithuĩ ũtũtigĩre wĩra ũcio ũngĩ wa kũgĩa na thimiti na mĩthanga na kumanage mafundi na mawĩra macio mangĩ tũkũrutĩra wĩra ũyũ so easily and hassle free ũtekũririkana atĩ nginyagia kwĩ mwako rĩu nyũmba ĩno nĩ nene tondũ nĩtũmĩenlargĩte it's actually 250 square meters 250 square meters ũguo ũramĩona tondũ nĩtũmĩkĩte a bit of modification kũringana na ũrĩa customer we mwenyewe tũmaũndũ tũrĩa endaga tuongerere nĩgetha ĩtuĩke compatible na idea na preferences ciake iria angĩendire tu implement tuonie mũgũnda waku harĩa ũrĩ tuonie kĩa gĩaku harĩa ũrĩ ũcoke tũhũrĩre thimũ 0729 506 506 0729 506 506 ũtwĩre nĩ ndĩrenda mũnjakĩre ũtwĩre nĩkĩ ũrenda tũgwakĩre na ithuĩ nĩtũgũgũteithĩrĩria gwĩka ũguo asanteni sana. Thank you. Nĩndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩmeko wakwa nĩtũnamba gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ Jesũ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ngacokia ngatho cia manyamũ tondũ wa wendo waku rĩu thiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũsubscribe na njĩra ya gũshare na njĩra ya comment cokagia ngatho cia mwanya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkoragwo twĩna CEO wa Promitto Mr. Jimmy Kahuni. How are you Jimmy? Very fine. Nwoka wĩra. Nĩ ngubo ndĩrangona uga he. Tĩrĩ ũgwati ũcio waki gũkũ nĩ mũkũyũ nĩ kambĩrwa rĩ Kongo-inĩ atũra gũkũ agĩka atĩa akĩninwo nĩ ahiki nĩ ahiki no makonine gũkũ nĩ ũgwati aikira barakuonia rũkũngũ na tiga kũmagweta nĩ itũĩ tiga kũmagweta wa mũtumia ruka aitu ũguo mbĩtwo na kwa mahali na tene itu na rukari ũhoro wake tondũ nĩagũciarĩte ya hana ũguo no mbĩtwo ũguo no mana gĩkũrĩa mbeca nawe mũtumia mbĩtwo ũguo akũrĩage mbeca mũtumia auga wake no ngĩtirio gwĩka macio nĩ maheni tondũ egwĩka atĩa nĩarega ndoĩ nauga nĩ waku ona waku ajuga nĩ wakwa ona tiga kĩrĩo kĩnĩ maheni arũga nĩarega gĩtiguo nĩarega piũ ũrogĩtiga kĩrĩo kĩnĩ maheni rĩu mũrenda kwĩra njũkĩ atĩ na njũkĩ nĩenda kũhikania ũrenda kũmwenderia guoya nĩkĩ acha kũmwenderia guoya nĩ ũndũ wake ũngĩmũtara atĩa akorwo nĩonete mũndũ nĩahikanie na akorwo nĩmaiguanĩte tikũmũgiria ithuĩ ĩni ndakĩigua ũrĩiga ndakahikanie ndeto icio ũraragia nĩkĩ nĩ ndingĩmwĩra ũguo please nĩ ndingĩmwĩra ndĩũkahikanie gĩtu ũramenya maũndũ make nĩ ũraikarĩte na nĩkĩ arenda kũhikania tumwĩra mũciĩ nĩ ndogo katiguo ndogo yake wewe nayo wambie na ndogo yake akĩnyua gĩkombe gĩa cai agĩkĩhĩtũkĩra hau katarĩ guo ndĩrauga mũciĩ nĩkĩ nĩ ndogo we gwaku nĩ kũrĩ ndogo nginya ĩkorwo na mũndũ nĩ ũnora mwanake atherete mwanake atherire ndekagĩrwo ona mĩbuto rĩu ekagĩra ũyũ ena mũbuto ũmwe tu na thogithi mwatha nĩ tũkwenda ndũmuonie haha thogithi ĩmwe ĩno theru na nĩ ihanaine yes na kĩratũ kĩa rangi atĩrĩrĩ tũngĩaga gũkũngũĩra ũhotani ũrĩkĩ atĩrĩrĩ kũruta mũndũ no ekagĩra rĩu kĩratũ ahingĩte wega na thogithi mũndũ ũtangĩrekerire thogithi ekagĩra mĩbuto ĩtatũ mĩbuto ĩtatũ no watigania nayo rĩu ngeithia hey congratulations augaga atĩ mũndũ atĩ mũgeithia master geithia Jimmy wekagira atatũ nĩ rĩrĩ areke nyambe ndĩmwĩre ndũyũ nĩ mũndũ wakwa ti kwenda endaga nĩahũra mbica akona atĩrĩrĩ
Agithia tukiriro hando aho mori. Ahomo. Tunyo moji ore iguru cio ngiotiga. Wenda basta ndora. Mweciria. Ate mubuto no agitunyirwo muoyo uri iguru ni mutheru. Munene. Ungigakinyira haria wi thiini ri ni thina. Anyway, no ne kwenda gufunga riri sati ino. Sati ona ekagira imwe. Ekagira imwe nayo. Ni. Kaya watherire ati anga nyumba njeru ni okire na maundu meru. Ekagira imwe. Onde akigwa ni aretha boro muthenya. Ethamba mwiri muthenya. Na nona njiri ru ndenda gone korwo ri nene. Kire gwika no kumenya riu ne kwenda mundu wa kumufunga agifungo ta giki. Agafungwo wega uguo. Egire mundu ta Kahuni. Egire mundu ta Kahuni. Oni ugafunga uguo no ni ambia guthakara. Ndio kibuga ici cio nginya cia kithuri. Asa ni kengufunge giki. Ni kuringithia maniru we nawe. Ndio wikara guhujie ndio kwena rugari mundu wako. Haya, ndikwonete njuki eraginyagia tai. Baba je mikawote. Akegwaririe. Oni asa twambe oni uri atiga ahingurite uraruta ndiki. Ekele ringire. Ndenda kumenya atiriri. Kahuni agira buhiki. Gacho agenda kumenya atiriri. Kuri gitanda gikekiragwo pick up ini. Gacho kagenda kumenya atiriri Kahuni athire ku na muhiki wake. Riu Kahuni ri matirakiuma honeymoon mathi maikare kwao. Honeymoon ni mwana uriku? Ni mwana uriku? Tamutaririe honeymoon. Mutaririe honeymoon riki. Abohorero hau uguo basta ngukurengera chanya. Abo tugeithie ndio ratugeithia. Karibu sana. Asante sana. Boka wira. Twira. Ndio twira tuoka wira. Ile twira ithiwe aborere akianjibia ageithie ageitharie. Ningwenda kumugeithia na nyumwe wira. Tutikira okire. Man gufa no woka wira. Jokiro woka wira. We toko wira turungiruta. Ningwenda kumugeithia muno eroririe tabarire ino ya Karanja. Karibuni sana kuri Baratha. Baratha ni camanitie muthenya umuthi tondu ni kwenda gucira tu maundu tuigana na muthenya umuthi nigetha ikie maitho na thutha yoni ore bururi ukoretwe hana na icoke gitari bururi kuria twerekeire na maundu uria mahana itare ihiko na itare ihiko. Ningwenda kumugeithia muno na ndimurehere ngeithi nyingi cia kuria kwa Promitto kuria ithui wira uria turutaga munene muno ni wa gwakira andu na twakagira andu manyumba ma mithemba yothe. By the way ngeithi nyingi muno kuma nginyagia gwi customer ni turicivaga ngeithi nyingi muno kuri nginyagia customers aria mahuraga thimu maki enquire. Tareke ngumakie ni tuhuragirwo thimu ta 400 every week. Andu marenda kumenya kuria mangiakirwo 400 andu makeria 400. So you can imagine ngitwa kuheanaga ngeithi haingi heana cia andu ta igana. Ndarorire ndata uguo ndona tondu on average every day is 80 to 100 andu marenda kumenya gwakirwo na ucio niguo wira uria tugire turiruta wa kuhuthiria andu murigo wigi wa mwako. Na ningore gucokeria customers aitu othe ngatho aria kwanyu ni hindi turaka. Ringi ni hindi turathi site visit gwaku, ringi ni hindi tureka drawings, ringi ni hindi tureka BQs, ringi ni hindi turejira muthingi kana gwaku ni kugita turagita kana ni kurikiriria. Ngurehere ngeithi nyingi muno cia customers customer umwe witu turakira kuria mwena wa Ruiru. Ajirie nginyagia teni aranyititwo ni tondu wa nyumba turamwakira Ruiru. Athire kwenja kioro hau riu tukimwakira haria nake agigiciria eja kioro kenyeje kioro ena kia kingi aikienja kioro eja kioro ri agiuka akinyitwo ni andu anema makimwira ndari na maro ma kwenja kioro. Ni nema ni endaga ukihutia anything environment no nginyagia oe marwa. Riu agithie kuria thiini ri
agithia gikirwo nwethire 200,000 ni undu wa mahitia maciekite akiuga icio ndangiona akiorio 200,000 ndungiona na nyumba yo rabatia kwambatia hau akimera cio ndirakirwo ni kambuni kirio kai gwe kambuni cia kanagira akiuga ni kambuni ageria gwitetera ati ni kambuni ri andu matingi understand ri ni kambuni ku na ni anjirie ngugeithia muno ndamukira ngeithi ciake ngugeithia muno na itanariganirwo ngurehere ngeithi cia mundu witagwo muthuru witagwo George and Beatrice maranjirie ngugeithia muno turamakira kuria mwena wa Naikuru ni arata itu makira kuria ugo na ni akeni muno matiri undu marugagagirwo oro no mwe o ingo ciothe tukiaria nao njiguaga marathikiriria either Baratha kana mathikiriria tabarira citu manjirite nao ngugeithie ndaciamukira muno ningi kihetwo ngeithi nyingi muno ngatho cia mwanya muno iria nacio hetwo ni tondu wa wira uria mwarutire munene muno muthenya wa Uhiki o mundu ka wira uria wothe angikorwo arutire muthenya ucio ni njiritu ndimucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa participation nene muno na muthuri ndakire mutheru muno ari mutheru muno niwe waheanaga muhikania ari mutheru muno ogerokete rucini kuria ihiga tene muno unethite ihiga ari ihiga ari kuria ihiga niwe warutire niwe warugamireire Baratha tondu njuki na master mokire direct guku no uyu ni okire nginyagia kuria ihiga niguo kana tiguo no tutihuraga ngoro tutirikiha tutihuraga ongemaka thina ni uguthii makagwo inaga mahi atiriri chia kamuigwa ri chia maniri Chairman Kamuigwa ari kuria ihiga na akuitwo ni double cabin pick up double cabin niyo yamukuite mucibi ngiona wirigico uguo kiba yari kwa jitara akuitwo ni gikari kiu kia thirikari kira gukuri habu ihabu iriko nawe no ni kia muthemba ucio no gikari kia muthemba ucio gitikira ni kia tukuite ndari double cabin akuitwo double cabin ogwe ngatho cia mwanya muno ndimurehere ngatho ni undu wa wira uria mo participate na kwirutira kunene muno ona gugituma igongona rithakare na njira nene muno andu manjirite gucokeria ngatho nyingi muno ni undu wa kwirutira na of course mwihoko munene muno andu magite naguo ati gutiri ngai ndari thomia toy niguo ni ngai ndari thomia toy ati ni twakatire kugena muthenya tocio na muthaka uguo na marimuzin makari manene mahana nyoka no amendire ngari iyo ngari cia cionire ciarĩ nyingĩ mũno andi hatia uitana kũingĩha eri ũndũ ũrĩa ndonire nĩ ndonire Ngai wa magegania na kerĩ mũndũ agetwo mũthĩni kana kauga nĩ amenetwo tũrũ Kahuni nĩ agĩire mũhiki wa kuma mahuri mananja athiĩte mahuri mananja akiu na auma kwa mahuri mananja aroka kũhikĩra Kahuni Gwecia nerete baba Jim Kagoni ati ndira kuhiko ni Kahuni Gwecia no ngahathiete uguo riu weiga no murathi na bena gwakanira ithe no turakira andu na ni tucokagia ngatho muno turororire na mwanake umwe urokite ndamura ukanga kuonia kuria tugitinda nake for the last 45 days thiko 45 thiru ni turaunjite project ta 28 kundu gutiganite na nyumba marathie na mbere na gutiri kindu gituheaga a lot of joy ta kuona ati ni twateithiriria nake mundu egwatira gwake tondu kwi mundu tonaga hitangiaka for the next 2 or 3 years andu amwe ndimoragia ndamakorera site ni ngamuri ikiagi kikoretwo nakio kahinda kaigana atia ukaigwa kitwira ngoretwo na kiagi miaka ta 2 miaka 3 miaka 4 wagite gwaka niki ukaigwa kiuga ni ndagite gwaka tondu ndiari na hinya ndingiahotire gucokaneria mbeca icio no rire ndaiguire inyuĩ ni mwakagira andu na mbeca ciao mundu akarihaga o kahora ngigwa ni ngwenda kurumirira mutaratara ucio of course gukiria ngirutwa akagira nginyagia mena mbeca ciothe tondu no ukena mbeca ciaku ciothe inyuĩ gwakire tondu riu nake ndarenda kugiana na wira ucio na ni arenda professionalism ni arenda andu mekumya kamutaratara na kamubango na ni tucokagia ngatho muno ni tondu wona andu a muthemba ta ucio kugu mundu to nginya minimum ni 30% no njoke na 40% 40 50 60 70 ona igana
ona igana na ncokagia ngatho muno wa keri ni ati umenyaga kana ni ureka wega wagia na customers makirira andu aria angi most of the customers na waria twakagira ni aria makoragwo matugwetete undu ngekauga hari andu nie maranjakire na ni no nyende gukwirira o you know that ni rio menyaga you are doing well tondu andu acio angi nio mareranira kuu kungi makauga hari andu maranjakire hari andu njui makaga na tucokagia ngatho muno ni tondu andu aria maragia ndeto citu njega na aria magwetaga kuria turaka tumuhoyagira muno na inyu tuhoyaga atiriri na inyu mawira maria murutaga na inyu mugie ambassadors ngai akumutumira akwaragia wega wanyu o uria mundu angikorwo ekaga kana ni kwenjana wenjanaga kana ni kuruga urugaga kana urutaga wira thibitari kana we wi mwaki o wira uria urutaga na ngai akamatumagira mawira tondu people drive na go supportana you know ni turabatara kunyitanirira wa kuruga agurwo ni wago waka nake kamuigwa gathia kenjo enjo ningi akagura nguo you know we support each other ngukira mwana kio cio totratidire nake ri cigo ciake cia mwisho haria twathire kunywa gathufu ga kuinga muthenya ri ngimurithi turiaga hwaini twarikiriria wira ri ore twathiane ndona ka energy negathirire twikinya mugwanja ona ka tutararugama handu tukuria akiona ngimwira twenda tukarikiriria wira wothe turiria hwaini ri twakenywa gathufu hwaini ri niria njirire nie ndiroi uguo niguo mukomuhana na nie gakone ndiroi uguo niguo akinjira inyuo na mwagiro ni kurangirwo ni thirikari tondu ndamenyaga ni andu aigana tukoragwo nao site ini estimation yake uguo ni muhete andu makiria ngiri wira ni 1000 people ni muhete makiria andu ngiri wira kwanza ria twakinyire haria Juja tukaingira site yakona ino no irako ino no gikimonia nginyagia kundu kungi turikitia ngemonia manyumba ma mutumia uria murata witweta gwa Rahabu manyumba turikitie ku na ni maraikarwo andu maikaraga ku tugithie na kuria ndu mutware gicagia kone nyumba ya mami kana mutware gwa kamuigwa ngimutwara na kuria tugithie tukiona nyumba ingi tari mundu umwe ri na ni anjiria ngugeithie muno mena mutumia wake tagwo na Hashon tumwakagira no aririkana mundu ndakorana twenda gwakira nekagira ngiri 2020 every day nyumba na ujire nguririkania ni ngugutwara kwa nyumba yake umioneri niri tona keri very muthenya ngiri 20 iria gitoka atawagata hai mundu utaka ngiri o muthenya tondu erutanĩirie ndeimagineaga sacrifice iteki nigetha ambe direct icio ciothe ithio uguo ndakora nyumba yake tondu is a 3 bedroom uria yumirite wega na twamirimbiriirie just the other day riu anjirie mutumia wake arari na kugwetha cukuru anjirie ithuĩ twethete nginyagia cukuru kuria ciana ire thomagira anje tuonete nginyagia cukuru riu ithuĩ twetereire mutwire muthenya ni Kaya mukarazi karukari hagu tubura tena. Ino ni Baratha. Riu nguheaga ngerekano icio nigetha riri mundu eigwe nake haria angikorwo ari umenyage atiriri aikorwo ni ndiraiguirio ucio ri orona niiri no ndikore ne hana tocio no hana tocio na ukigie gwaku so ni turakenda gwithi na mbere tukiringagiriria andu mundu ina gwake mundu ngienda gwakirwo please witikire gutuhurira thimu icio mwikagirwo hane ngugo wa Karanja 0729506506 uhingure construction account twambiririe rugendo ru oro kahora gurehere ngeithi cia mundu witagwo Hilda Muthoni kuma kure mwena wa Australia ari kundumira ngeithi maita maigana ni ndaciamukira ndikwenda guikara ngeriganagirwo ngwenda kurehera ngeithi ciake ari kure mwena wa Australia na nitucoketie ngatho muno ni tondu wa support oneria atuheire muthenya wa uhiki na njira nene we really appreciate na njira nene muno thank you so much na no tukurikanagia ati ni hinda ria kuria kwigira construction account tukira Promitto umonagia kiani Promitto maka kiani
giaku. That is how easy it is. Ate wahingora construction account na wekire 30%. Uratuika tuka site-ini yaku within 3 weeks or 4 weeks tukambirie gugwakira. Koguo ni uragia na update yothe igi mwako waku. Andu aria othe marakirwo ni Promitto othe ni mwe site cianyu cikinyite ku cirathia te korwo hena kiurio ngenda gukorwo kiuria nigetha gutiga ni watwara na maundu maria mangi mothe. Ni ngoragia kiurio ro kihuthu. Promitto ri maragwitia 30% aikorwo ko takuta 30% kana 40 kuringana na guteithiria megwaka nyumba kia-ini giaku tikia-ini kia mundu na urathie ukiriha o magiakaga gatagati gaku we na Promitto ri no ngitunya ungi nyumba i mugunda-ini waku marahuthira mbeca cia gugwakira na we ni ura update progress ya nyumba yaku gatagati gaku ri na Promitto ri no fatie gwitigira uri ungi. So it is as easy as that. He got a construction account hurathi 0729506506 nigetha korwo kiaria nigutario mutaratara uri ungika nigetha gutigira maundu mothe ni matuika mako makigacira. Nigugutinite tondu hena kiuri gikuritio haha honeymoon ni ku. So nigua master akigeria gucokia. Master no kwenda gucokia kiuri kiu. Honeymoon ni ku. Tataririo ndu tukunyita. Honeymoon wada kumenya atiriri honeymoon ni mwana uriku Ngiye kiremege namuthikiririe muno thini ni wa bururi wa Ugikuyu ri kwari nyumba na kwari thingira kwari ki nyumba na thingira thini wa nyumba yari ya mutumia naguo thingira wari wao abuthuri mundu angiendire kirira athia kuhakirira ki thingira na kuo ki muthungu ri honeymoon ri thingi ai atiriri tarakanyite wega tarakanyite wega master auga atiriri thingira ri niguo wetagwo honeymoon na githungu niguo rageria kuga kwari nyumba haya thingi nyumba yari yao nyumba na githungu itagwo atia nyumba yari ya muumani naguo thingira wari wao wa muthuri uguo maundu mothe mari mathingira riu muthungu okari akimeta honeymoon aya riu ri tacokia keno ya muthemba wigie mundu na mundu wake full stop rwacokerio kiuria tareke tuigue njukani nyiti honeymoon ni ya kundu kuingi ethini wa Kenya renda kuria atiriri mundu wetagwo Kahuni marathire mwena uriku ndinoria na uru tumira ni mijo na muranga no kuona muthondekere honeymoon ni ki we makirwo ni dada uti ndoigite tuga we uri thingira ina ni nyumba riu honeymoon ni ki ndio thingira nyumba nutaririe uria hokite nigetha tuike honeymoon haria muthuri akigaga indo ciake ciake cia mithoko yake na maundu make we ni uri wathi honeymoon gaturatoraga na nikire ona andu magaruragwo ugatuka kuhikia mundu utari wa mera no makoge kati nukuhikia mundu utekite atia utekite ta mundu utari wa family cia nduka cianyu uguo kirita kiuguo ni okay nigo trorio dio haminu gitu ningira coke kauga na meaning nyingi muno so kiugo honeymoon kina different meanings ni getiguo so meaning imwe yaku ni njuki ndari acokerio kiuria gike yacokerio ero ni kira nyumba ya kuigwa indo ro atiriri tariu Kahuni na mutimia wake ungirwo mongiro ungimagira ha kana uturona ngari Ndikireria mundu cia handu hothe ungimukinyira ha na botige you can't serve two masters
Twathikira Danieli ta njira rita rimwe. Ateke. Nduko twathikira andu Orero mundu ucio ai maundu mothe. Abotige. No ni akwira atiriri. Ni oguo ni teithia abotige. Ni gucokeria. Ene mutimia wake. Ndakire kwa na gwatiriri no anyita. Nikucario ni njimu igua ko ni njimu igua. Riu njuki aroria atiriri. Kahuni ri na mutumia wake ri. Ungirwo uthie na ngari ungimaruta ku. Bueno, ndumune urathi ukionanagia kuroko magira. Ati ti uguo ndauga atiriri. Riu twana augire nukumatwara handu ni gwaku ni mugunda wa nukumaha gwika atiri. Tiko kuri ari tiko agigitwaro kuri ari. Marero atiriri. Master uga atiriri me honeymoon. Honeymoon ku. Tiguo kurorio. Etiurorio. Ndati ugicokie. Abotige ni ndamucokere gwa atiriri. Ni mundu ucio ni mwaigua toka Uratuika ndramenya ucokerio. Ya tenere. Muthuri ni aragoriri. Acha. Aragoriri. Uroria atiriri. Wenu waragoriri. Acha. No waraga. Mutumia. Hena difference nyingi muno. Hena ngurani. Ndio igua. We ndunamenya honeymoon. Riu kiuria kia njuki gimutina cokia. Wa ni ndanyita. Ni ndamnyita. Njuki kiuria giake ona riu gitina coka. Eke ngurie kiuria ro ringi. Murie. Ngucokera. Urerwa atiriri. Mundu urakuwa na ngari no wakuona ngari. Yo wakuona ngari no ri haha mbere. Urenda ucio gucia mundu gwitwo Kahuni mena mutimia wake omonia ona ni oaya makimukehurwo bicha Nyoni eu. Todo oi maundu mothe. Ndimutware. Yo kuri ari. Ndimutware gwa Kahuni, ndimutware gwa Kahuni. Uri ongemuruta niku. Acha kiukirio. Uri kiuria uri ongemuruta. Ndauga atiri. Ndingemuruta kuna na kora higa twari no guthi kungithio. Higa kuu twari. Iwe ni ko angegirwo. Ndauga mutimera Kahuni. nu ndugathi na njira cogu wa ndothi kumenya na kuri ari. Ugira gwa andu aingi matiri kuri ari. Nini? Uguo no ugira uga. Andu ara maiguire githungu kiu. Ni mamenyire. Riu giku ni ho ndirageria kwira uri ati ni muthemba thingira na ki. Na nyumba ngacoka ngamuria atiri ni warago. Torio ria njuki kiuria tamuri toria master. Tamurie master kiuria no kwadaranyita. Kiuria ta kia muthemba uri utatu. Agutariri. Kuria Kahuni mari. Ai matakiri kuga meni. Ihoro igi honeymoon. Urerwa atiriri ona master. Reke gucokio nawe te gutheka kamuigua. Te gutheka kamuigua. Guria kiuria kihuthu muno. Uyu ni ndereba. Ikarira haha we master. Twenda uthio utuonie mundu ugwitwo Kahuni hari ari na master. Rucio Kahuni na muka hari amari. Ige kodi ui. Neni, uningo waria wega. Ndoe. Uri awere. Daranie tioe. Kurete kai. Jimmy, handu hau tiwe wa mutwarire. Ukiuga ni we na njire. Dogo tara. Na wewe ugicoketi honeymoon. Wewe ugicoketi honeymoon. Uga atiriri. Koyo bigira. Riu njuri atiriri. We njuki ndi rwathi honeymoon. Honeymoon. Acha honeymoon ndithiete. We master ni rwathi honeymoon. Acha nyindie ndari. No ni ndemiwe. He andu ange mwahikia. Mugatari kwira gwatiriri. Mugatari no waraga uriri. Tewe uthie na muiretu. Dikeria master we no koroko wari uriri. Uracokera ndeto. No horo ni uthirire. Ni mundu mawaraga uriri. We no waraga uriri. Mundu no mekora uriri niki. Akwa uriri niki. Thigira. Netuwe mubatari. Thigira gwaku ari. Eke gwira kiuria. Eke ngoria kiuria. We mutumia. We ni wohateketo ni murimu. We no wohateketo ni murimu. Kai murwaru. No anyita. Akiri murwaru. Gikuni ari gwo. Ndire ndajitora njuki aroiga nji. Ndire ndajitora njuki aroiga. Ya murwaru we. Ona kadagitari. No ndagitari kwa kuona. Taru uri murwaru uyu. Redi ndimenya to ndi muro wake. Wewe murwaru.
niĩ ona nĩ ũngĩmenya kana ndĩ mũrwaru no we ndũgĩtwĩre we wĩ mũrwaru no ngĩria ndĩ ono mo njoke yenda ũkũria atĩrĩrĩ endaria mĩrimũ ya malaria hau baba James Kagoni thikĩrĩria tiga gũtinda ũkĩũria kana waria nĩ rwaragwo mĩrimũ ya kĩ ya malaria na malaria maita maigana nakũrĩ maku mau na niĩ no ndware na ũrĩa ũngĩ no arware ũngĩkorwo ndũnona ndawa rĩ tarũ ũyũ arwarĩte makĩ ũyũ maheo kaĩ warwarire atĩ na malaria mahe ĩrarĩ nene ũngĩcoka wĩigue atĩrĩrĩ ũngĩnyua mahũthĩri we nĩwe mahũthĩ we nĩwe mahũthĩ ũngĩnyua mahũthĩri tondũ nĩ manyuagwo nĩ ũndũ wa malaria ũngĩmanyua na ũgĩ kana ũngĩmanyua na ũrimũ mendaga ũrimũ ũngĩgĩkua mendaga ũgĩ aigua nĩ marũrũ kanyua tũnini ũyũ atakĩrĩ anyua mabũthĩ rĩ nĩ gũcamũrwo macamũragwo wacamũra mabũthĩ macio rĩ na maĩ magatherũka rĩ to ũgĩcunga wĩkĩre gakombe-inĩ anyua me macio kaĩ me mahoro ndũgũkĩra kamahore ndũgũkĩra makĩhore anyuagwo me mahoro matinyumagwo maingĩ anyuagwo ikombe cigana nĩ nuthu ngirathi ũtarĩ mũhotane kuota na mahĩndĩ no ndawa ona ndaituma mĩtĩ wenda gũtukania ũgekĩra mahĩndĩ ta rĩu rĩ ona wanaigua mĩrimũ ĩngĩ ĩtagwo ya mara ũkona mũndũ athiĩ kahinda rĩ akamenya kaini haha nĩ horu mũno mĩrimũ ĩyo ona ndawa cia mĩtĩ irĩ kuo haha harĩ kĩndũ gĩtagwo kĩ menũ matigwĩ kũharithia thikĩrĩria na ngũrikũma na manathi ngũrikũma rĩ ndũĩ menũ marĩa maingataga kĩrĩa karoro mũno wetagwo wanjirũ warũri nĩ wĩtagwo ngũrikũma we nĩ wanyua mĩnũ we ngũrikũma ng'othe ngũrikũma nĩ ũndũ wa igego kana malaria ĩyo nĩ mĩrimũ atĩ ngũrikũma nĩ nyuagĩrwo igego ngũrikũma aca ngũrikũma ĩnyuagwo nĩgetha rĩrĩ tũgunyũ tũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa nda no ũyũ arauga atĩ anyuagĩra igego no ngĩigua tarĩ mũndũ arathiĩ kahinda atĩ na thakame geka atĩ ũyũ arauga ngũrikũma anyuagĩra igego wĩtagwo malaria manda to macio marĩtio macio manda ũratuĩka nĩ ta watukania kamũigua no niĩ ngĩnyua rĩ ndanyua nĩ ũndũ wa igego na rĩkagĩra we kaĩ mũndũ wa wĩtĩkio we kanitha ĩyo nĩ thiaga ũgatigwo nĩ wĩtĩkio korwo naguo wĩ mũhonoku we ai nae gũthoma ndĩmata ngũrikũma nĩ nyuagĩrwo igego ngũrikũma we Tomasa tondũ nĩ ũracimenya ngwĩra Jimmy igego rĩgĩ kũrĩa gũtirĩ kĩndũ tangĩrĩa nĩ ũrĩa gĩkoragwo rĩrĩ na ruo kahona rĩrĩithagia mũndũ nginya kĩongo na ndũrĩ kĩndũ ũngĩrĩa rĩrĩ ruai ũngĩrwo kĩna nĩkĩo igego he kĩrĩa nĩ kuona mwarĩki mũri wa mwarĩki ĩmwe nĩ ũtũheragia we mũno ona mwarĩki nĩ ndanaigua mwarĩki tiga kũigua mwarĩki nĩ ndawa nene mũno harĩ igego waigua nginya na nĩ no ĩkũrage mwarĩki wĩkũraga atĩ ũgĩthiĩ gwĩka atĩ ũtakĩrĩ mũrwaru gĩtũrathiĩ kũgĩka atĩ rĩugire we mwarĩki ndũkoragwo na maĩ rĩu maĩ macio ũngĩthugua harĩa ũrarĩo nĩ igego valves icio ndũkarigua rĩngĩ nĩ iria ikahumbĩrwo ona thahu ũcio thahu wakĩ na mũrimũ ũrarehanĩria ũratukania maũndũ nĩkĩ ũratukania ũhoro nĩkĩ kamũigua thahu nĩ wamehia we nawe kana thahu ithe turamehia ũrerwo thahu nĩ wamehia nĩ watukania niĩ naguo ndũngĩnyuĩrwo mwarĩki no kware tũraria mũndũ mũgo na gĩkũnũ mũndũ mũgo na gĩkũyũ mũndũ mũgo na gĩkũyũ ndakĩrĩ ndagĩtarĩ ĩni rĩu ti hĩndĩ wakĩnyita ũguo nĩguo kũrĩ igego nĩ rĩũru mũno ndikwĩra mũgo igego nĩ rĩũru
no andu ai igego rĩu rĩ nĩgetha tũtikariganĩrwo rĩ nĩgetha tũtikariganĩrwo rĩ nĩ wekire wega nĩ gũka ihiga ũgĩũka kũrũgamĩrĩra Baratha tera tatarĩria athuri tondũ matiahotire kũmenya ihiga ũrĩa kũhana nĩgetha magĩkorwo mena kĩũria gĩa kũrĩa ihiga rĩ mamenye ũrĩa kũhana ihiga nĩ kũndũ kwega no ti haha nĩ kũraihu nĩ kũnene nĩ handũ gũthiĩ na mathaa ta 10 kũthiĩ kũ kuma gũthima Baratha higo kona tarĩ haha kuma gũthima Baratha nĩ handũ gũthiĩ na mathaa 10 tigati gũkinya mathaa 10 ni 10 na kamathiĩte thaa cigana kamathiĩte thaa cigana we nĩ handũ gũthiĩ na mathaa 10 we mathaa 10 eta kuma gũthima Baratha nĩ ati hanene o haha kangĩba igwa ndakora ihiga nĩ kũrĩ Mombatha mũrakĩmũkarĩra nĩ ithe tuwe wathite maragũkararia nĩkĩ ihiga nĩ kũrĩ Mombatha Jimmy mwathire na mathaa maigana mathaa ta 10 mathaa 10 na Mombatha na Mombatha tuthiana na mathaa 9 kana 8 koguo ihiga twari horo ihiga kangĩma Jimmy ihiga kangĩma nĩkũ mwathire na mathaa 10 nĩ atĩa wena kora tarĩ haha ya Jimmy horo ama kamũrũnge ni haha Mama matatu. Ni matatu. Ona mathaa matatu na ngari na cia ndege mathaa haku 20. Na nĩ ngari ya ndege. Kwa mathaa macio. Ngari ya ndege ĩrĩkũ? Icio katũhũthagĩra katuthia kan van ĩno ici citũ tinĩkĩrĩa ĩna van. Mwandu agũtira ihaga. Gatigwo ĩna van na kĩrĩa gatigwo. Ũrĩa master arauga atĩrĩrĩ hatingĩkĩra ndagĩka thate nĩguo arauga. Kwa mwandu agũtira ihaga. Nĩ mathaa matatu. Gatigwo. Ona kwa nĩ mathaa matatu ti haha. Handũ rathi na ngari. Njũkĩ we ihiga kangĩma ũrona ta kũngĩthio na mathaa maigana? Kuma ha Mũrang'a ihiga harĩ kangĩma harĩ gakĩra na waigua atĩ nĩ gakĩra nĩ ta mburoti ĩmwe no kuma haha ihakanĩte nĩ kĩndũ kĩnini mũno na maitho matinginyu kuma kangĩma gũthiĩ gakĩra he kĩrĩa gũkũria nĩgetha ngũhota gũkũhe kilomita icio nĩ mũgũkinya kangĩma mũgũkinya kangĩma nĩ mũgũkinya gakĩra ũgerete ya gwitũ ya kĩrĩa-inĩ no ũgerete no ndũgũkinya kangĩma ndũgũkinya gakĩra ndũgũkinya gakĩra kuma haha nĩ handũ hakuhĩ ta ndagĩka cigana kũrĩa matara ngari ũrathiĩ nayo no we wakuĩtwo nĩ ngari ĩrĩkũ ta mwĩre mohorere Njũkĩ nĩgetha Njũkĩ ahote gũthima mathaa mau we wathiĩte na ngari mũthemba ũrĩkũ ngari tũmwe haha rĩ to haha haitũ nĩ wacira cokagia ciũria ũrĩa ũrorio ithuĩ ndĩrakũra twagĩthire we nawe ndakũria atĩrĩrĩ tũkũhana wacira rĩ tũkũya ngari ĩngĩ ĩgĩtũtwara ngari ĩyo nĩ mũthemba ũrĩkũ matatũ mwathĩte na matatũ koguo gũthiĩ na matatũ higa nĩ ndagĩka cigana atĩrĩrĩ auga nĩ kenda wa kangĩma ndũgũkinya kangĩma ndũgũkinya kangĩma ũgerete njĩra ĩno itũ ũgerete njĩra ĩno itũ na wamenya gakĩra na maita maya gakĩra na maita maya gĩtiguo Jimmy ĩrĩkũ na ĩrĩkũ ũgerete njĩra ĩno itũ ĩno ya gũthiĩ kangĩma ĩno ha maĩ ndũkũ ĩyo ya hau ha maĩ ũthiĩte ũguo wathiĩ ũguo gũthiĩ hau ihiga angĩkorwo nĩ thutha ĩkenda wa kangĩma nĩ mathaa ona mathaa merĩ matingĩthira ũngĩthĩ na ngari gwĩtwo rĩrĩ ũngĩthĩ na ici ciĩtagwo box ndĩ box ĩ mĩtũkĩ mũno ũngĩthĩ na box mathaa merĩ matingĩthira matingĩthira no ambe menye nĩ ngari ona ĩrĩ ngari we ũngĩthiĩ na mathaa maigana ngari nĩ injini ti magũrũ ũtũgwathiĩte na ngari ũkĩrũgamaga rĩ nĩ matatũ nĩ mathaa matatũ matingĩthira ona ũngĩthĩ kĩrũgamaga ti mathaa matatũ angĩkorwo nĩ kenda wa kangĩma ndirona waigĩte box mũthenya ũmwe na nuthu ũigĩte box mũthenya ũmwe na nuthu ũgĩthaka ũigĩte box mathaa merĩ matingĩthira ndĩna ũiro ũcio na gakĩra maita maya ĩrĩkũ na ĩrĩkũ yakũ na yakũ harĩ gakĩra rĩ haha rĩrĩ ĩkahuhia gĩtiguo ĩyo nĩ yaku ya gwĩthondekera gũkũtwaragĩra ng'ombe gĩathi gakĩra ndĩra gũgũthomithia kũrwo ũtaramenya njũrĩa haha gĩtiguo master noko twero gakĩra maita maya
Hari ha Kamaru gitwa kamiona Asa. Tandariria wega nyite ndi ha. Hari toigaga ng'ombe gĩathi gakĩra na hari heru ruru nĩ mathia Ni mayego kũra gwa Kamaru no ukiona na hari kĩandari hari ha matifari heru muchunguca tigakire ya ihiga yo tigakire ndĩkũra kũra kĩna maita merĩ gĩtigwo Jimmy Oga ĩmwe nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩno ya gwa ino ya kwa matifa ya basi matifa nĩ harĩ gakĩra ĩni gakĩra Hatirĩ. Hara twara ng'ombe hara twiga ng'ombe twahũra kũruta Nyandarua Kũ wamĩonire kũ? igua kahuhia nona kahuhia god iyo nĩ gakĩra kahu nĩ kahuhia ndio ndĩkarĩka nĩguo tiga kĩreo no igua ino nĩ gakĩra ihiga no igua ihiga kũra kwa Njage wa Kamindo Nyandarua Urauga gakĩra iha gakĩra yo twarĩrĩ tieno ya kahuhia twanyita kahuhia nĩ harĩ gakĩra Gũtirĩ rĩ kweherania arahenania mathia maiyũ kori twambata haha rũgongo rĩ ũũ nĩguo gakĩra nĩ roko twero nĩkũ tiko ndĩrauga rĩ cũi-rĩ nĩguo gũikũrũka rĩu getha one mathia gĩtio ndĩ gakĩra kũu gũtakĩrĩ kwa matiba kwa matiba na nĩ embassy Kwa by the way kwa matiba nĩ ha embassy hau ha arahenania nĩ rĩrĩ tikuhenania nĩ ũtaranyita gũtaerezeka ũtaranyitĩra ndĩrauga Ndũrenda kwendithia njita ũhoro nĩ wanyita waingĩra njĩra ĩno rĩ ũgĩthiĩ harĩa ha ngũmba nĩwona ha ngũmba ĩrĩa na kũnjĩra twĩrĩga tene mũno ĩrĩa twathomagĩra kuma by the way hau ha ngũmba nĩ kahuhia rũĩ rũu nĩ rũrĩkũ githĩ gũkũra kwa Monica nĩ mũhikĩre mwarĩ ndũgũ aca ũrĩa wa matiba mũtiarĩ ndũgũ na Monica we Naitu twarĩ ndũgũ na ndũgũ to nĩ itu ndũgũ itagwo ndũgũ nĩ itu sitano gĩtiguo sister idiro kũu rĩ ndĩrakwĩra gakĩreo nĩ wamĩona hau nĩ harĩ gakĩra ĩni hatirĩ ndwerwo nĩ master niĩ nĩ njũĩ hatirĩ haya ndũkĩrĩa harĩ nĩ bara ya gũthiĩ nginya gakĩra one no ti ũguo nĩguo gakĩra ũroiga gakĩra harĩ niĩ nĩguo ndahetaga rara ĩho nĩ wamĩona ihiga rĩu ti rĩu ti ihiga rĩu nĩ ihiga rĩa kũrĩa Gura gĩtiko twarĩ Gura nĩ rwagura ĩni nĩwaigua ĩni gĩtiko twarĩ mwena ũcio gakĩra nĩ igĩrĩ gakĩra nĩ ĩmwe niĩ njũĩ gakĩra ĩmwe tu na niĩ njũĩ gakĩra ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Kanyenya-inĩ master we gakĩra nĩ cigana kĩndũ kĩrĩa we arauga nĩ igĩrĩ rĩ tondũ kũrĩ gakĩra ya rũgongo na kĩara gũtirĩ ũndũ ta ũcio master nawe tiga gũthondeka maũndũ maku gakĩra nĩ ĩmwe ĩwe ĩngĩ warutire kũ ithe tiwe ũrongerera gakĩra yo ihiga nĩwona ihiga kũgwa Njage wa Kamindo ũyũ nĩ Nyandarua kũu twarĩ nĩ kwa Njage wa Kamindo wahikĩtwo igumu gũkũ kangĩ moro haha kangĩ gũkũ kwa mhecimu wa Kĩhũngĩ ihiga ndauga atĩrĩrĩ niĩ ndakwĩra niĩ ndugwĩtaga kũu twarĩ Nyandarua tiko ihiga no ti Nyandarua ti Nyandarua no ihiga kana ũkorwo hindwo kirio thoni gĩakĩra twarĩ nawe we nĩ wambũndire kuo ĩni rĩu ndambĩrĩria kũrigwo kana nĩ okĩte kana rĩngĩ nĩ akundĩte kabirĩna although nĩ atigire kũnyua na mũgĩ na wa njohi na bunda no waruci no amuonire kwa hugo na tugithie nĩguo twagithire kũu caci iyo hagi matarĩria ũrĩa kwahanaga iyo nĩ wana gakĩra tarĩria rĩu anjũkĩ tondũ matiagĩũkire kũrĩa mũciĩ ũguo matiamenyire ũrĩa kwahanaga nĩ tũtiamenyire na kũingĩra nyũmba matarĩria ũrĩa kwahanaga na nyũmba gwetige no ũguo gakĩra tũrĩkie harĩ gakĩra ĩngĩ ũrĩ kwa mbũi witũ ambotige we nawe kwa mbũi witũ ha mũgeka he gakĩra ĩngĩ rũa gakĩra tiga kuongerera kangĩ mahatirĩ tirĩ gakĩra ĩngĩ tiga ũtige kuongerera mabu-inĩ hau nĩ harĩ gakĩra mũgeka igĩrĩ hau mũgeka wa mbũi nĩ harĩ gakĩra no rĩu twarĩ ihiga ndiũĩ no rĩtwa rĩa ihiga ngũrani tiga ka differentiate tiga gwĩka atĩ gwĩka atĩ nĩ ndauga ũrĩa njũĩ haya rĩu maroria atĩrĩ gwakinya na gũtirĩ gwacenjia nĩ kwagĩrire maroria atĩrĩ gwakinya gwathire atĩ tondũ we nĩwe wathire kuo gũtiakĩrĩ kuoga na gũtirĩ na ũru
ndwe njuki niguo kwenda kumenya atiri andu kuria mucii ri gwathiria ta tondu matiakinyire ihiga na ukimera atiri gwakara kuhana atia mucii gwakara ni kwega kwa ni obesa cigana ndio waiguire kana ungimenya iyo ni twathire ni twabatire na tukibatire tugithi na kurugo oguo ndwaingirie ndwakimenyire thi twari nawe we rira twabataga nawe ndwandikana twabatire haria ni atia gutariri higa rota miako ere ya Promitto ti haha ti haha nigwenda kuria njuki atiriri njuki niki gia gukenirie muno uhiki-ini uhiki-ini ucio uhiki ndonire uhiki ucio ni wathakarite muno ni muhiki gwikirwo nguo njega ya white na gakururia gikuo kinene muno na thutha agacoka roho andu acio marugamireire kou kiu akururitie ni nguo kunene igakira acha nege ko giathakaragia uhiki ucio agikuragia uguo gigathi githiite na kiria kou chachi-ini gikuo ni ge muthakaragia muno na muhiki ucio keri no muthaka na ni munini uguo ono nini no atumaga thakare muno keri kuria gukihunjio kona gani andu aya moi kuhunjia tukwenda bishop aya eri bishop ni eri na bishop na kuona umwe ti kaundu kahuthu andu aitu riu nindonire na kwina andu bandi enge ainaga nyimbo hau bandi ainaga nyimbo andu emeoneire ni ainaga nyimbo na mairara kayo kanene muno rugambi runene muno master we niki gia gukenirie muno uhiki-ini Ndionire makina moboko na vaisa ni ndonire makina moboko keri ndwekererie keri haria hagithi kurikirira kuria mundu nainaga na rendi yake magathakaria video muno we ni moinire ndiye hongeina twenda kiagira muhiki no ni mainaga wega muno mwena muhiki ndagicokire kuona mundu waku ni okite eni na wagire kuina nake niki ni kurigana ariganirwo andu aitu ndia menya kana ari kou no menye master twite ndari na mutumia wa njuki ta murikari amuonete no ni mutumia wa njuki ndamuonire ngiona atiri ni mirigo eriho mirigo atia mirigo miega ici ni indo ungiona mutumia wene ni murigo atia nawe atiriri ndaugire atiri ndonire mutumia ucio ari mutumia mwega muno na mutumia gitio na mwenda andu na ni ngikenera oro hau ngiuga njuki itu anginyita tocio ari mbere na ni wega muno we niki gia gukenirie muno uhiki-ini uhiki-ini mbere igongona riria riekirwo haria ni bishop ni riria tukenirie muno tondu haria twambire tugithomerwo akorinitho 10 Leiato uri ati ona mundu agika maundu mothe age wendani no wira wake watuhu hau uhoro ucio ni wagwetirwo riu undu uria agicokire kungenia ni ati andu ni makenete muno othe nginya twana ona ni ngikenerwo handu hariku tondu gutiri mundu arahukaga akaga gucangiri undu uria ungi andu ni macokeirie Ngai ngatho muno ni undu uria ekite maundu manene ona inyue ni mwangenirie muno tondu Ngai ni amutumirire wega muno na mukiaria maundu magoro muno ona mangi tutakaigua tondu we waugire atiri tacuthiriei mundu uyu aria mumwiri ni uria hana ni undu umwe aca tukiona ati ni uhoro mwega muno nake Ngugi akiuga angenirie muno uria ngurauga tambogairie mundu na guoka kungi kungi anyita njege mendu kanyita mutumia ne njege kioga no aiguire hau tumakena mundu we kamwigue niki gia gukenirie muno uhiki-ini ucio ndakenirio ni maundu mothe tuhatire ndwari mu undu umwe uria wagukenirie muno ni uriku na andu aria maumite abroad ni gukena andu acio ni andu a kwenda andu ariku ende akuitwari karo
nĩ ndia andũ mũno Kahuni ona urerwo gwete maundu maria wonie ma mega mũno ũhiki-inĩ ũcio ũracũnga nĩkĩ ũhiki ũtakĩrĩ mũũru na nĩ maundu marĩkũ wonie mangĩgũkenia mothe ũrĩ gũtirĩ ũndũ wandakarire wandakarire tau bishop nĩ wamuonire ĩni wanatũngana nake handũ hangĩ ndingĩmenya mũndũ wa maitũ maũndũ nĩ maingĩ Bishop ucio wamwona ucio warĩ kũu ucio waina nguo cia ekĩte tiga ekĩte na nguo ya white ucio waina nguo cia mahũa wakumona nĩ ũigua nĩ maranjĩta rĩtwa nĩ manjũĩ ucio ndakũĩ ucio Bishop ndũmũĩ ndingĩmũririkana ndarĩ gwaku arĩ gwaku etagwo Bishop arĩ gwaku Bishop ucio twarĩ nake Tigo ai mũkuhĩ ucio mũraihu arĩ gwaku ndĩtwa kũhingũrĩire nyũmba nĩ wahingũrire nyũmba boti ũraririe wega mũno wahahakania ru ũrĩa mũirũ no nginya ongerere maũndũ make ũyũ kũrĩa mũciĩ Bishop ũrĩa waragia wathĩka tigo wathĩka mũrata waku nĩ mũrata rĩu ndamũririkana kabe arateithia atĩa Bishop ũrauga ũrĩkũ ũcio warĩ mũraihu ũrĩa warĩ na ngũbia wathĩka na no wathĩka by the way Bishop Kamuna no wathĩka na ũhiki ũcio nĩ wangĩthakarire mũno no ngena inyuĩ mwarehete ningĩ buana ũrĩa ningĩ watũkenirie mũno ũrĩa mwĩraga tangabe buru nake ũcio nĩ ũhoro kwaria wega mũno by the way Buru nĩwe wahunjĩtie kwa master hĩndĩ ya kĩhingũro kĩa master ona nĩatigire athuri rĩrĩa mahanaga ũũ rĩu mahuana ũũ rĩu athuri nĩ macenjirie nĩ tondũ augaga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũtũraga na kĩng'oto nĩũhithĩte rĩ atĩ nĩgĩo ũtukũ mũũru aya ũrahithĩra rĩ matirĩ na bata nawe akorwo nĩtwe gũtigĩire ciana agĩthiĩ rĩu wetha hana ũkũhacokoreka atĩa rĩngĩ rĩ agĩtarĩria wega mũno andũ magĩkena mũno ona niĩ ngĩmenyera ona niĩ hau nĩ hega tondũ mũthuri ndakwenda rĩngĩ kũruta tũindo tuothe agetiga ũtheri we nĩwarĩire nĩwarĩire tũirio kũrĩa ũhiki-inĩ niĩ ona ndiagĩkenete mũno so generally andũ nĩ makenia na njĩra njega tũkĩona rĩu ũguo kũngĩgĩa maũndũ ta macio mangĩ-rĩ rĩu ngoro no inore Njuki mutumia aku hana atĩa tũhe update twĩre maũndũ kinyĩtie kũ rĩu kũu ĩ rĩu gwĩkĩte ũguo ĩ na ndũkona ta kwaria ũru andũ nĩ makwenda gũthimwo rĩu nĩ gwathũkire andũ aitũ thigũkũ ĩkĩrogwo Ekagwa ũhoro ndũkũmenya thigũkũ ĩrĩa ndoge na ĩtarĩ ndoge ndũkũmenya ciothe nĩ ũndũ ũmwe thigũkũ ĩbatiĩ gwĩkwo atĩa rĩ kũringana nawe mataro maku andũ mambe mathimwo ũrĩa kũrũmagĩrwo maũndũ ma thibitarĩ nĩ maũndũ mega no kũria rĩu we mwathimwo we nĩ wĩharĩirie ndĩ thimetwo ona kenda thimetwo itakĩonete we wathimwo muona nĩ mũrĩega we nĩ wĩharĩirie ndĩharĩirie rĩu tũtikĩenda mwanake haha ndaria wega nĩ waria wega master ũngĩtara njũkĩ atĩa ndaria ũru nĩ waria wega ũngĩtara njũkĩ atĩa akĩharĩria kũingĩra kĩhiko-inĩ twambĩrĩrie nawe kamũigua ũngĩtara njũkĩ atĩa akĩingĩra kĩhiko-inĩ njũkĩ nĩ agarũre mũtũrĩre kĩingĩra kĩhiko-inĩ kĩamenya kĩrathi kĩu nĩ uma kĩrathi gĩakĩ atarawe na mũtumia rũu coka kĩrathi kĩu kĩa ũkũrũ nehera wanake master nĩ tũkwenda ũtare njũkĩ tondũ nĩenda gũtuĩka mũthuri ũkĩmũtare abatiĩ kũiga kĩhiko atĩa ngĩmũtara atĩrĩrĩ tondũ we nĩ ũkĩonangĩte maũndũ atĩrĩrĩ na niĩ ngũmũtara na thimũ atĩ ũtaruithĩtie awoyaga kĩrĩra kwao kũruithĩtie ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ mwanake akĩenda kũingĩra kĩama gĩa athuri ambaga kũhoya athuri kĩrĩra akerwo haha rĩ na haha rĩ na haha na hatia mũtikĩmũteithie tondũ rĩrĩ inyuĩ mũhikanĩtire ti mũkĩmũteithie kũrĩ andũ na twarie ũhoro wa manjimi mũtu ndakũrehete akora ngima kĩ riko na we ndakũrehete kĩ mũtu
agacoka akauga atĩ ĩrĩa nene aihũre rĩu nĩ toyũ na mũtumia ena twana nĩ ũrarĩrio hau rĩu rĩ agacoka akauga nũngĩenda akario na irio ici no hũre rũhati rĩu to ũcio no atũre atarĩ mũka tondũ nĩoneka nda yake nĩyo nene anga mũno nĩ ũndũ ũcio rĩ mũthuri endaga nĩ ũraigua ũrĩa ũratarwo akĩhoya kĩrĩra kũrĩ athuri agoka tarĩ Jimito ũyũ akamuoya kĩrĩra ũkamũhe nĩ ũĩ athiĩ harĩ mũndũ ta Ngũgĩ akahoya kana mũndũ ta ndũkanjire atĩ tondũ nĩ ũrona atĩ ndirĩ ndagĩthiĩ heka mũigua ta mwĩre atĩrĩrĩ atumia mendaga kũigua atĩa ta mũtare mũtumia hĩndĩ ciothe endaga gũikara aigĩtwo kĩ balance nĩ kuga atĩa atĩ ndarĩ thĩ na ndarĩ kĩ igũrũ ndũkae atĩ kũmwĩra gatũndũ tua ũngĩrora wone kaũndũ gaka ti kega reke ndĩmwĩre ndũkere mũtumia tondũ mũthenya ũrĩa akarakara no akauga ndaraigua ũyũ nĩ gũcũnga aracũnga gũthikĩrĩria mũno ndanyita atĩ kaũndũ karĩa getagwo kagutue ka ngoro gatineagwo mũgeni nĩmwaigua kiugo kagutue gakĩ ka ngoro nĩ kaũndũ karĩa no rĩu rĩ we master Ngũrĩ andũ makĩĩta harĩa kanitha maigaga atĩrĩrĩ hingo ya mathĩna na hingo ya gĩkeno nĩ ndakũnengera indo ciakwa ciothe ona gwata mwĩrĩ wakwa wagĩcoka uge hena maũndũ tarakĩmwĩra nĩkĩ rĩrĩ ti kũmwĩra ũguo ndĩrauga we gĩkũũ nĩ kĩritũ mũno ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũtaingĩranĩte na mũndũ biũ ũkamenya mũndũ ũyũ ona taitũ yakwa no ũndũ mũnene ti atĩ nĩ rĩrĩa mwendana ũmwĩre maũndũ mo tarĩu we taitũ yaku nawe ũtũragia ũigĩte ĩyo ĩni ĩyo ndĩranengera mũtumia aca ndingĩmona ndũngĩmona taitũ yaku kĩndũ kĩrĩa ingĩka no ndĩmũgarũrĩire we taitũ yaku ĩkorwo na mũtumia waku ndingĩmona nĩ ũkũmũrĩa ũngĩnengera mũtumia haha haha nĩ hathie ona kabarĩa cia mũirĩtu mũne akwĩra gĩtaria na tarĩu rĩ Kahuni akĩneanire nginyagia certificate yake kwĩ mũtumia igĩrwo rĩu nayo ti taitũ certificate nĩyo kĩ tondũ Kahuni rĩngĩ no agĩtunywo mbeca rĩu hau hatirĩ thĩna nyamũ nĩ ĩrĩa nyakĩgeci nĩyo nĩ wagĩtarwo watũtara haya ũngiuga atĩ ũkiuma wanake-inĩ ũngĩtara anake atĩa ta arĩa me harĩa ũngĩmatara atĩa anake kana ta ũyũ mwanake haya sorry tamba ũtige harĩ kiugo ndariganĩrwo nĩkĩo ndĩrahinga nakĩo Jimmy ta mwanake ta mũthuri ũragĩa mũtumia kwĩragwo korwo nĩ niĩ korwo nĩ kĩ nĩwe korwo nĩ niĩ mũndũ ecunge mũno korwo nĩ niĩ meaning ĩrĩa ĩrĩ nayo atĩ we ũrĩheanaga maũndũ maku wĩragwo nĩ rika rĩaku korwo nĩ niĩ rĩ ũcio nĩ mũtandĩka mũno rĩu maũndũ ma mĩthemba ya korwo nĩ niĩ ũtigana namo werwo nĩ mũndũ mũtumia akwonwo harĩa ti ũtinda ũgĩkinyĩra tarĩ mbũri yarĩo nĩ hiti ũtige gũthuthuri wĩcirie korwo nĩ niĩ harĩa ũramenya good na mũndũ akũhamaga mũtumia mbere ya ciana ciake kana mũgeni angĩingĩra nyũmba mũgũkorobanaga ũcio nĩ wathi wathira atiguo Jimmy mũtumia ũyũ ti waku rĩu mũgĩkorwo nĩ mwahĩngĩcana mũrakorwo kũigua hũndi ũcio reke ũthirĩre ha waigua Ngũgĩ ndaigua ũthirĩre hau na ndũkanacoke tondũ andũ mareita nĩ ũndũ wa kaũndũ kaigana atĩa kanini na kaũndũ kau nĩ andũ mareita nĩkĩ kamũigua atĩ mũndũ nĩ arakaraga to the last point andũ point na gũkĩraga to the last point no kũringa ihiga na ũthiĩ harĩa kĩnderi-inĩ andũ hera mũndũ ũrarũrio kĩũria andũ mareita nĩkĩ atĩ mareita nĩkĩ tĩrĩ hũndi tiga atĩrĩ ũngiuga nĩkĩ ina ti kũhũra gĩkoragwo gĩtarĩ kĩega nĩma kĩongo gĩtigo kĩrĩ kĩega mũndũ ũcio akaĩ mũrwaru ayaca
Ara kurege. We ngiuga niki kirato andu meite. Kurege maikagia roi. Kuhuna. Tikona. Tikona kwa tikiega. Baba je. Mundu ikaigwa wothe. Ugikaigwa mundu akeita. Kioko tikiega. Nikio gutari kiega ni. Nani gujaje konania haria gitkuhuna. Oh. Riu eri ungitukana mundu reita ungimwira atia? Aborere ungitukana mundu reita ungimwira atia? Tikio gutari kiega ni hũmi. Ungimwira atia ungitukana mundu renda guthi? Wenda kuga we ungihona no wiite. Gikeiti atia? No ndeite. Gikeita ni ngihuna. Rekio ona kiuria atiriri njuki ungitukana mundu rathie kwita ri ungimwira atia? Ango muteithia atia? Nyona ni guthie rathi kwita. Nae. Ureke mundu akeite. Ungimwira atia? Ungimwira agathi kwita. Ungimutara atia? Ingimwira atia guthi kwita. No muhe mbeca. Agathi kwita. Ai. Kumurutire kumbe. Twacemũrire no ri ai. Nukona. Iria ukoragwo nacio cia Baratha to kimweki. Abotige. Icio ono nginywa nginya cai. Toca ni wago nginywa nginya cai. To itingĩigana. Twacemũrire na mũndũ gwĩtwo ri. Macembo gutira macembo muiru uyu uri haha matira wa DC. Akijari wa jeru ndathi kuita. Ahanyukite kuhanyuka. Ukimwira atia? Tugitengerania na gitira munyitire. Tagathi kuita. None atu aya thieta ngari. Tukiwa turi haha oguo. Ta tukuika No ndakeitire. Ndakeitire niki? Athi na keita. Mutageranitie nake. Ari tucindire ihenya. Ari tucindire ihenya. Eni. Ira tumaga mundu aite ri. Tareke ngwire muthuri ri. Ta ni kwita riu ni ndi huthire ri. Mbere mundu onaga ari munyarare. Ni muka. Na cia. Na ciana. Agacoka akona andu ayo na ni marenda akwe. Agacoka makona ati ona kanyamu gaka ona gutiri kindu mataroya. Agacoka akarakara marakara maria morimu. Mori ndikire hũnu. na ndarĩ kĩrĩra ngehe mũndũ ndikire hũnu. ũguo rĩ hau nĩ akwĩte Nĩ kũhũna. Nĩ kũhũna. Ndĩraigua nĩ mũndũ auga atĩ nĩ mũnyarare. Master arauga nĩ mũnyarare. nĩ makũndĩkĩra. Nĩ tũmbatare mwega. Aya nĩ marathiĩ ũthoni wa mũndũ ũgwĩtwo Simba. Botige Jimmy. Nĩ tũmbatare mwega kana nĩkĩ tũkimenye. Mũndũ akwĩita. We rĩrĩa wendaga kwĩita wendaga kwĩita nĩkĩ? Niĩ ndingĩita. Ndingĩita niĩ. Okay. Andũ itaga nĩ hakiri kũringa ihiga. Okay. Nĩ ũndũ ũngĩ eciria. Nĩguo nĩ akoragwo na korimũ koru mũno. Ũrimũ no ti kũgũrũka. Na kwaga gwĩtigĩra Ngai. No ti tombo mũthũku. Ũngĩkorwo ũtetigĩrĩte Ngai nĩ ũkwĩita kana ũrage mũndũ tondũ ũrĩ kĩrimũ. Kwaga gwĩtigĩra Ngai no tikĩrĩa. Irimũ nĩcio ciĩkaga maũndũ marĩa moru. Hũni. Hũni. Hũni no ĩtũme wĩite. No ĩtũme nĩ gũtũma wĩite nĩ ũndũ wake we nawe. Hũni. Andũ aingĩ ona maneite nĩ ũndũ wa kũhũna. Tarĩu ũngĩkorwo wahũna nĩ indo ciene rĩ na nĩ ũratengerio rĩ. Kwĩragwo harĩa tũkamũnyitĩra rĩ ndũkuga ndĩite mbere. Rĩu rĩ mũtware ngeithi citũ kũrĩ ũthoni wa Simba. Marathiĩ ũthoni wa Simba ũmũthĩ. Na nĩo megũkorwo thĩinĩ. Nĩo megũkorwo me thĩinĩ. Inyuĩ mũtagũka. Akĩrĩ inyuĩ mũcagũrĩtwo. Inyuĩ mũtigũka. Aca inyuĩ nĩ mũrĩ acagũre. Kote kũhota we gũtwara. Atĩrĩrĩ ndĩrona mathaa macio no. Mũtigũtwara. We na ithuĩ tiwe gũthiĩ ũtarĩrie thĩinĩ. Simba ona nĩ harĩirie harĩa no gũthimwo gũthiĩ. Mũtigũtwara inyuĩ. We nĩwe ũgũkorwo thĩinĩ. We mwĩna njũkĩ na master. Nĩ ũkĩrigĩtwo. Aca. Mwate na harika. Nĩ mbeca cigana? Mwate na harika. Tũire kĩrutagwo makĩrutĩte. Ta cigana. Mwagĩthiĩ gũgĩka atĩa ko ikĩrĩndute? Rĩu nĩ tũrakĩnjũria we. Mwate na harika mũkũruta mbeca cigana na nĩwe wathiĩ kwaria thĩinĩ? Irutagwo cigana. Nĩ harĩ ndũrũme ya mũruru. Ng'one. Ona rĩu maũndũ ta macio. Ona rĩu maũndũ ta macio. Mbũri ya mũruru ĩrutagwo nĩkĩ? Nĩ yaũ? Nũra. We mbari ya mũruru ĩrutagwo nĩkĩ?
Mburi ya master. We ni uratu Ororio we. Ndetu urathie kwaria. We tio mburi ya muru ukorwo gitio yake. Kaĩ ũtarĩ na indo cia kũracia? Na githĩ ti ũndũ mũrĩku. Ndũrĩ mbeca ũkuĩte gũkũ cia gũthiĩ kũracia? Ndina kĩndũ ona hera. Na agĩthiĩ gũkĩracia kĩ? Hata kĩndũ ndathi kũracia. Hata kĩndũ ndathi gũkĩracia. No. Mwena kĩrho marigi. Mari no ndũĩ nĩ kũmũtwara ithe tu aramũtwara. Ko ngĩgĩthi moko matheri. Kamũra mũikĩrĩria kĩ? Ndakomikira kĩna ndikĩna kĩndũ. Ona hakĩrĩ bata ũrĩkũ ũgĩthiĩ? Ajĩrire tu akĩnjĩrĩte tũgũthiĩ akĩnjĩrire hwaĩ. Akajana kũnũgamĩra na maũndũ mothe. Haya, kũrĩ mũrakĩrwa maũndũ mothe rĩ. Twenda we ũrĩkĩrĩrie tarana kĩarĩa ũhoro wa kĩhiko nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Rĩu njũkĩ no rĩtaranaga tondũ nĩ akĩingĩra gĩkĩro kĩu. Nĩ ũrariga kũmũtuĩkĩrĩria ĩ. Na indo nĩ mũtumia waku nĩ mũthaka mũno. Noguo. Nĩ twaragia nĩguo twaragia ndeto icio na Ngũgĩ. Tũkĩo mũtumia. Ũndũ ũngĩ ũrĩ ho. Kwenda kuuga. Muga mũndũ akĩita. Mũndũ akĩita kwa mũndũ kĩongo. Na kaingĩ no igua. Orĩngĩ ona andũ acio manyuaga iraiko ici ndũrũ. Na nĩcio bangi. Akĩita kaũndũ kahũthũ mũno. Ũyũ agĩcinyuaga ũyũ. Kaũndũ kangĩ kwenda kũmwĩra. Ũguo kĩraiko gĩkĩ kĩritũ no gĩtũme wĩite. Kwenda kũmwĩra. Ngũigweta hau kĩroko-inĩ. Gũcio ngũthikĩrĩria rĩndio ya Inoro. Gĩkũyũ nĩ iguire. Maũndũ makwaragia. Mekuaga atĩa? Makuaga ũhoro wa ciana ĩ. Kũrĩa Nyĩrĩ kwĩna ciana ithiĩtwo nacio. Nĩ arũme. Mũndũ ũcio ana makuaga kaũndũ anda kũu agũconoka akauga hwasi. Rĩu ciana icio ona igĩthiĩ nacio nĩ arũme ĩ. Ciana ĩ mũndũ ũcio akoragwo anyuĩte bangi. Na ndawa cia kũrebia. Tondũ gũtirĩ ũndũ wona mũnene kana mũnini. Good. Arĩa nĩ anake nĩ matirĩ marahikania ũkũmatara atĩa ũkĩhikania? Nĩ aya ũrĩa kũmwĩra ĩ. Mũtigate ihinda. Mũirĩtu mũkũgĩa ndũgũ nake ĩ. Ndũgũ nene ĩ. Reke gĩtuke kĩhiko. Tugate mĩaka. Ona yo taguo. Mũrĩ erĩ. Mũkũgĩa ndũgũ ĩtahana ndũgũ. Mũtikahane kamũigua. Ndũgatinde ũkiuga atĩ mũrĩgĩa ndũgũ no ũngĩ. Atĩ ũgathiĩ na ũcio ũgathiĩ na ũcio. Ona ũkorwo na andũ ngiri. Macirĩtwo nĩ mũhiki ũmwe. Ta kĩara. Mũndũ nĩ ekĩte. Ndũmere matikahane ũyũ. Gathikĩrĩria mwena ũyũ. Ndũmere matikahane kamũigua. Mũtikahane ta niĩ. We nĩ mahĩtia marĩkũ wekire? Mahĩtia manene mũno tondũ rĩrĩ andũ a rika rĩakwa maretwo guka. No rĩu ndũrakĩtuire itua nĩ gũkĩongea na mũciĩ? Gagĩkua ũguo no andũ arĩa maragĩkua. Andũ marakua ũguo. Tarekei ndeithia andũ aya. Mũraigua inyuĩ? Andũ anini marenda kũgĩa atumia. Mũndũ ndakagĩage mũtumia tondũ nĩ matũngana rĩngi kana bara. Kana mĩkawa-inĩ. Mũndũ akamba gũthiĩ gwĩciria mũciĩ, ageciria mũno. Ageciria atĩrĩrĩ, ndarehe. We na ithe ndwacereirwo? Amboti gũcererwo ndacereirwo. Wahikania na mĩaka igana we master? Niĩ ti nyiki, niĩ nĩ kũrĩ ũhoro ndĩrarĩ. Wahikania na mĩaka igana? Igana? Amboti ekũrĩra ũhoro cokia kĩũria, yarĩ igana? Rĩu ũhoro ũrĩa ndĩraria rĩ. Ndienda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ akoragwo hana hiti njerere. Na gũcererwo ti kĩ? Tigũtĩra. Tigũtĩra. Ũguo rĩ, kĩhiko gĩtiratarwo mĩaka, no kĩratarwo mĩikaranĩrie-inĩ. Ĩyo nĩyo na bata mũno makĩria. No ũndũ mĩaka rĩ, ndĩyo ndĩramĩria. Ũguo no ti mũcerere? Ti mũcerere. Ndũkĩhikanie we nawe? Mũndũ wothe ũrahota gũkĩra ũguo agathiĩ. Nĩ ũraigua? Nĩ ũkũhikania? Ta mũria kĩũria. Mũmenye atĩrĩrĩ, thĩinĩ-inĩ wa thimũ icio cianyu nĩcio ina thĩna ũrĩa mũru. Mahinda matigũgĩkinya. Tondũ thimũ ĩno ĩrĩ na arata aingĩ mũno. Wĩna mĩaka 70 oiga mahinda no marĩkinya. No ũrĩa we no ũhoire Ngai gwaku, ũhoe Mwathani Ngai nginya akũhe ndũũ. Tondũ no arĩkũrehere nginya na mbica agakwĩra ũyũ. Na andũ acio magathiaga kũrĩma kwa maitũguo. Nĩ ũguo master rĩu. Thank you Gucia Jimmy. Arĩ andũ roho James Kahuni. Tukĩrĩkĩrĩria. Ũtanekĩra hinya. Andũ othe marĩ na ciana nini tondũ gũkũra kĩroko-inĩ.
no etikete mundu cira kwa nyete bagi ni hutho kwa no gukirira giko kigu no kwa nyete giko gikira thoni atia ucio iyo ni mitugo miuru ucio ni mundu ranywa bagi na ndo cia ki na cia kurevia twanarikirie tondu no gutuhoithia ri ni wega tukwire tukore honeymoon ni ki tumutari ni getha thio honeymoon ni riri muthuri na mutumia mangithie mahikanie ri mahikanie ni methaga karutha kanini handu mangithie maikare thiku igiri marie maundu mao ma kiwendo magikenanagia iyo niyo itagwo ni kawaida honeymoon honeymoon ni kahinda karia muthuri na mutumia thutha wao kuhikania mabangaga magathie handu na to kuhikanio na no muko muhikaniti mwe na muthuri mukwenda guthie handu gukena we ni uri wathie honeymoon dataririo guo acha ndira tokonde no hoti ucio riu ni hindi uguthie honeymoon ungenda ndiga tubange honeymoon yaku ngira tugubange honeymoon uthie ku muri njira muri oigo matongorie Kahuni o muri ndongoria okay hari undu ungi uri hoguga na mwikire hinya baba Kahuni baba James Kahuni andu acio mundu mugima athira mwana nituokira giko kiu before tuhoithie to no gutuhoithietie ri ni ko mugeithio kihoithia ndi mugeithia hanini okay mundu ogwitwo Gasamio ogwitwo Daniel Gasamio nida mugeithia muno mahuri mananja by the bugwe ne ona bugwe muthua by the ona ni bugwe ne andumite ona ke ari oroho etagwo Daniel etagwo Ngugi etagwo wetaga Ngugi wa Karanja Ngugi wa muthua ona kenda kugeithia etagwo Ngugi etagwo Mbugu wa muthua Mbugu ate Mbugu ti Ngugi aca Mbugu wa muthua akoragwo kure Boston na ndacoka ndauga atiriri ona mundu ogwitwo Daniel Gasamio ona ohana baba James Kahuni ndia kuragia mundu gakuhe gwiciria ungigwa kiugo ni akoretwo agikirio kindu okay na ndigakuwa guo na iyo ni pin yakwa okay thank you Jimmy gwiciria tukwenda kurikiri no ukwira customer Promitto atia thank you muno ndimucokerie ngatho muno customers a Promitto na no turathi na mbere na kumwakira tumwire ati ona riu nducereirwo andu aria turahingurira manyumba kahinda-ini gaka twamambiririe December na mwaka muthiru niyo turahingurira na amwe nginyagia ni ma mwaka uyu no igwa mamwe ni ndaigwa ndagweta ni ma mwaka uyu yaku nayo no tuhingure December November na next year ambiririo muthi no nakorwo ndrakoro riu ri mutaratara ucio wa kwamba kwigira na construction account ri ni gutumaga ugie ka discipline ga kuigwa ni ndambiriria rugendo twina board meeting ni roka ndigakihoya kaofa ndimere andu makiheo kaofa thank you very much asante sana nawega hura thimu 0729506506 nigetha ugira mutaratara ugia na construction account na wagia na construction account maundu mothe ni meko mega ningwenda ku request riri mundu gwitwo Ian wa Mavo Hills abangire andu ya gathabari mama cera cere tariu uyu aturaga ugite kai tutagacera ringi ndio kana tuthi kura Masai Mara no tuthi Masai Mara mathi makone nyamu tia nyoka ici twathiete kuona aya ndingwenda kuria riri hari mburi ndonire itahana itaidona kumera nikio turende tubangirwo mburi cihana metha magera tuthi Mombatha kana Masai Mara mugenda tuthi tukone nyamu icio ku Mombatha kana Mombatha master ni Mombatha kana Masai Mara Mombatha turakire kuo okay kundu kuria kwega ri ni gicua-ini Mombatha tucoka kuria turari acha yenda ugatiriri turare kuo tuthie tukone nyamu rogeta kuri irio ya turoriaga mundu agaruraga good nitukwara ku request ni jeni tukubanga nake Jimmy atubangire gathabari tuthie handu thiku ithatu nigetha andu aya mathio no tugie atiriri master twambe tuthie Masai Mara tukone nyamu tucoke muthenya umwe ri ningi tubange tugithie Mombatha nginya mahinda tondu maundu mothe ni mega tuhoithie nigetha turikiririe nie kindu kiria nguga ni mahoya-ini na ni hoyaga ijigagia ciko gwa ciugo ithuĩ tũrĩ haha mũndũ ũgwĩtwo Baba James Kahuni ndathiaga kũragia andũ ngakũhe kana yakũhe kĩndũ kĩnene kana yakũhe kĩndũ kĩnini o kĩrĩa angĩkorwo nĩ arakũhe ndathiaga kũragia andũ niĩ ũrĩa ngũhoya njuge mũndũ ũgwĩtwo Baba James Kahuni aigua matukũ maingĩ tondũ ndathiaga kũria andũ na koko makũrĩ na andũ 20,000 mahana Baba James Kahuni
Kenya na ibatithio nĩ twarĩtwa rĩngĩ ĩrĩtagwo Kenya no nĩ hena rĩtwa rĩngĩ rĩkwambĩrĩria harĩa kĩambĩrĩria tondũ atwakĩire nyũmba na nyũmba icio korwo nĩ mũndũ ũtateithagia andũ na ciakwo kũndũ oyage mbeca mũico wa mweri no augĩte ndakwenda mbeca icio atwakĩre burĩ nyũmba icio na nyũmba cia goro rĩu nĩ njakĩirwo nyũmba ya mahiga mũndũ ũgũtoka mũi yakĩirwo nyũmba ya mahiga na angĩ makĩirwo nyũmba cia mabati na mũndũ agĩthiĩ na kũu gwakĩtwo nyũmba icio ona ndangĩtĩkia nĩ kuo tondũ nĩ kũgarũrĩtwo gũkagĩa mahũa mathaka mũno niĩ nguga baba Jim Kahuni na ndiĩ ndona mũndũ take ona ndĩetereire kuona nginya gũkua nĩkĩo nguga ũguo niĩ ndiĩ ndona mũndũ take na niĩ nĩ nguga baba Jim Kahuni aigwo matukũ maingĩ o ta marĩa mangĩhotekeka tondũ kũrĩ andũ 20,000 mahana ta baba Jim Kahuni Kenya ona ibatithio na ĩtwarĩtwa rĩngĩ no gũtikĩ na andũ gũtirĩ andũ marerutĩra take rĩngĩ kĩbatithio andũ aitũ niĩ ndiĩ ũndũ ũngĩ nguga oro ũguo na Jim Kahuni aigwo matukũ maingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka na ndauga ũguo mbere ya Ngai ndauga amen. Amen. Thank you. Na nitugucoka Jimmy nigetha tuko tugiteithĩria andũ arĩa maratwĩrorera tukamatigaga na imwe cia nyũmba iria Promitto makorwo magĩaka nigetha take time and look wone ni nyũmba ĩrĩkũ especially ginya geta site ici turambĩrĩria site ici cirambĩrĩrio 45 days ago ucione wone process iria cirathiĩ na mbere wone nĩkĩ ũngĩenda wĩthurĩre hau na maũndũ maku mothe nĩmegũtuĩka makorwo makĩgacĩra. Thank you, see you next time. Mwega mwiroreri na customer itwa Promitto ndĩrenda gũkuonia wĩra ũmwe ũrĩa tũrutaga gũkũ site-inĩ na ũmũthĩ twĩ mwena wa Kiambu gũkũ mwena wa Ndia ndĩrenda gũkuonia 4-bedroom mansion ĩrĩa tũraka na twĩ hakuhĩ mũno kũmĩrĩkĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno nĩ twĩkĩte around 60% of the works na nĩ hĩndĩ wĩra wa paint works ũrathiĩ na mbere na wiring nĩcio irathiĩ igĩkagĩrwo nĩ ũrona tũrahũthĩra East African cables wires nĩcio tũrekĩra nĩ ũkuona nyũmba ĩno ĩna concrete gutter area igũrũ na nĩngũraga maita maingĩ atĩ concrete gutter area cost ya kũmĩthondeka nĩ almost gwĩkĩra slab no nayo nĩ irehaga ũthaka mwega tondũ nĩ ũkuona nginyagia ũthaka wayo ũrĩa ũhana. This 4 bedroom ni one of the designs kuma gũkũ kwa Promitto iria tũcorete customer akahũra thimũ akauga atĩ nĩ ngwenda nyũmba ta ĩyo na ithuĩ tũgoka tũkamũ implement site-inĩ. Ngwĩraga no ũcagũre project design citũ kana no ũke na idea we tũgũcorere yaku ĩyo ũrenda na tũkũ implementire na ũcoke tuonie kĩya gĩaku ũtwĩre haha nĩho ndĩrenda mũnjakĩra wambĩrĩrie process ya kũhingũra construction account ũcoke wethe 30% kana ũrona makĩria na akorwo na mbeca ciothe it's even better na ithuĩ ũtũtigĩre wĩra ũcio ũngĩ wa kũgĩa na thimiti na mĩthanga na kũmanage mabundi na mawĩra macio mangĩ tũkũrutĩra wĩra ũyũ so easily and hassle free ũtekũririkana atĩ nginyagia kwĩ mwako. Rĩu nyũmba ĩno nĩ nene tondũ nĩ tũmĩenlargĩte it's actually 250 square meters 250 square meters ũguo ũramĩona tondũ nĩ tũmĩkĩte a bit of modification kũringana na ũrĩa customer we mwenyewe tũmaũndũ tũrĩa endaga tuongerere nĩgetha ĩtuĩke compatible na idea na preferences ciake iria angĩendire tũ implement. Tuonie mũgũnda waku harĩa ũrĩ tuonie kĩya gĩaku harĩa ũrĩ ũcoke tũhũrĩre thimũ 0729 506 506 0729 506 506 ũtwĩre nĩ ndĩrenda mũnjakĩre ũtwĩre nĩkĩ ũrenda tũgwakĩre na ithuĩ nĩ tũgũgũteithĩrĩria gwĩka ũguo. Asanteni sana.